ndakirire muthiyo mudire yuri atiriri kayari ki magwathiete ati nyumba ino ituma twahuranaga na turi andu amwe nginya tukaganira iteyo ndakira go uge yuri garora bisha ati maitu itwa ruriri mama ngina no to muikagiria ciugo mutimi wali kare ni undu wote ti uri wali kuo ni ndeta icio ndikenda gucigua ringi na nitukwenda kwira maitu cio witu haria ari aturekera ta ciana ciake tondu wali uteti muru itakwenda gukona ringi nyumba ino itu ndikwenda twakinya hau ringi ati no twagire aciaria itu gitio ni undu wote ti tari na kuri uri uteti ucio ni wathirire no ciugo icio ni nditu handu twana muikia njino handu twana mutengora maitu turekere ndeto icio mutigacigua ringi na tutigetikira na ndikwenda nyumba ino itu ringi yurage kiaga igakinya hau ni undu wote ti uteti icio ni kaba wikare twaheane itio tondu ithui ta ruriri ni turi mitugo itu na maitu ndarumagwo na ndacokagerio no uteti ucio wari muru ugikinya handu gutiri ciugo iteranagwo na maundu macio ti mega na ithui ta ruriri ni tuherete tondu ti wega tondu uhoro ucio no twagirie nginya kirathimwo